O niguo gwatinda mwena wa Mathare barabara-ini ya Juja guku Nairobi, maabithaa a borithi makiguthurana na aikaria mwena uyu na gucungirira hathara ya mamilioni ma mbeca riria nyumba imwe mwena ucio imundirio mwaki. Haro ino yambiriirie riria maabithaa kaunti ya Nairobi mekinyirie mwena ucio thikũ ya gatatu kirumaniririo kuhitana na endia a njohi muthemba wa Changaa iria ikoretwo ikirugirwo mwena ucio, no mugaru na thikũ icio ingi macemania na nyanake imetereire na ciambia kumatharikira na mahiga. Na tondu ciarugeirwo kamene kende akiriraho, ciana cia thukuru iria iri mwena ucio ciekora hatĩka-ini, na haha tukona ciari mari ihenya-ini borithi makahonokie ciana ciao itanamerio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki, na haha gatagati ka ndogo na rĩera rĩa kuruta maithori tukona ciana na aciari ao maigĩrĩire ndira cia nde kagũrũ ndeithia. Na tondu ciana nĩ ciathamakia rũcio, ona borithi makamba kurugamia mĩhang'o ya kuhitana na endia a njohi ciana ciĩthare. Kurerikana maabithaa aya nĩ marahotete kuhithũkĩra na gũthũkangia ngurunga nene cia Changaa iria irĩ rũĩ-inĩ rwa Mathare, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩire endia a njohi gũcogera nyanake ĩrĩ njĩra ya kũgirĩrĩria mũngũrũri ũcio ndũgatwarithio na mbere rĩngĩ. Leo makiria ma family igana rimwe mekurara makigugunwo ni heho kuona nyumba ciao ihĩire ciatuĩka mũhu. Na thengia ya ngahiha icio maabithaa acio a kuhurana na njohi cia ibango nĩ mehĩtĩte matikũgũagũa nginya arugi, wendia na unyui wa njohi icio ũthire kaimana.